Kwa gutikabe. Mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa College hakuhĩ na taũni ya Kĩrwara Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩkuo tũrakora Samuel Karanja kana Ras mena andũ a bamĩrĩ, arata na kanitha makĩhoya hamwe thikũ nini thutha wake kuma thibitarĩ. Ũrĩa mahũrire, ũrĩa mainaga. Haha agĩtũtarĩria ngero ĩrĩa atũngirio. Ya Wednesday mathaa ma thaa 7, tondũ ndakorirwo ngiuma gũkũ nĩgetha nginya harĩa ndendaga gũkinya, no kuma ngĩti-inĩ o ũguo ndakorire njetereirwo hau nĩ ngari. Okire makĩnjĩra nĩ aje Ras, ingia kwa hii gari uende ukasema hizo ma one time unasema. So by that time ona itekĩte anything, mambire kũni grab ngingo makĩnjita mũno, na rĩu gũkinya nĩ arũme makinya arũme 7 8 rĩ, na nĩ ndĩika rĩ, ngĩona ũndũ ũyũ ti mũhũthũ. Arakuruhania tharĩkĩra ĩno na arĩa arauga nĩ njaguti cia mũmbunge ũmwe mũcagũre gũkũ Murang'a mwahũ-inĩ wa thirikari, amu rĩrĩ ti rĩa mbere kuona kũrĩ rĩngĩ cianamũtharĩkĩra hĩndĩ ya gũtwara maratathi ma mawoni ma hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua rĩrĩa arĩ mũnini wa president, na oho igongona-inĩ rĩngĩ kĩũmbe rĩarĩ o gũkũ Gatanga, na rita rĩrĩ arauga mbatoni ĩno yathiaga igongona-inĩ rĩa mũmbunge ũcio ona yumĩtwo thutha nĩ ngari ya thirikari ĩna namba cia GK, no rĩrĩa mamuonire makĩrurumũra ũthũ ũrĩa ũkoretwo ho kwa ihinda. Tondũ maita marĩa ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa politics, ndanamona ũguo mena mũteti fulani wa gũkũ gwitũ Murang'a. Mbica ciokire negative, so there was no sign of internal injury, no ndakĩkorwo ndĩna injury nyingĩ mũno cia ngingo. Nyina wa Karanja ũrĩa onake arauga ekorire hatĩka-inĩ ĩno me hamwe na kanitha marahoya kũgĩe na ũkiranĩrĩria wa gĩũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Akĩhũrwo ngundi na indo ingĩ ciarĩ gũkũ moko ta tũcuma ciamwĩkaga, mamwĩkaga ũguo ngiuga mbu mũno, makĩgeria kũngũtha ngundi, Ngai agĩtũma, Ngai akĩrigĩrĩria. Twĩke siasa njega itarĩ cia mbara, tondũ tũgũtigwo ithuĩ, siasa igũthira na ithuĩ tũtigwo bũrũri wa Kenya, tũtigwo tũrĩ a nyina ũmwe, tũtigwo tũrĩ ithe, tondũ andũ arĩa mararũa nĩ a nyina ũmwe. Na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Gatanga Ahmed Hilo arauga gũtirĩ ngari ya thirikari kuma gũkũ Gatanga yarĩ mwena ũcio mathaa-inĩ macio, no akauga maabitha a ũthuthuria DCI nĩ moereire ũtuĩria wa gĩko kĩu amu Karanja nĩ ahũrire riboti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.